Aya. Ndio wa Joseph Kariuki wake arutara. Sana. Apo. Siawe. Ya wana. Mera. Saifu kai. Modu agatuko. Ayas. Sana watiguradikia. Mwanzo. Joseph Kariuki wake arutara Mwanzo Boys Band. Wetagwa tukubanire. Ayas. Wakameme kayuka muige muthenya wa Wednesday. The Wednesday JKA me. Sija. Makawira kamera wa JKA iko. Wima. No, sio ina veviti. Ka ariga beba. Oko iniraja wa hema we. Ojero muko niwe na kijana au acha kijo. Netiwa Kwigangara jetagwo board chair Gathai Dennis. Sasa Jen goni watho ita. Wednesday tariki 13 mweri wa December mwaka wa 2023. Kwigangara. Eriko maruginya cihande thina cara cia hwaini. Oh yes. How are you? I am doing well, and yourself? I'm better. There. That is awesome. Wathani no amenyereire. That's great. Riu andũ marari holiday irari. Yes. Umuthi mena kamuhinga kidogo. Mena ka hard start kidogo. Niko iwa kuhana madi. Yes. Ingafadhali sisi tulikuwa tu kwenye rieng. Yes. Sasa sisi tuko kwenye reli. Sisi tuko kwa reli. Sisi hatuna hard start. Iko mundu raigwa tari madi na ni Wednesday. Yes. Nego tukanoro kiume hiki hiyo. Yeni. Noga iwoma. Anga iwoma. Tuwage ukanani tuoka na besha. Yeni ye. Oh yes. Barana mo ni masi. One masi omothe ni anyita ajuire mucudu. Yes. Anyita mucudu. Mothe danakira kingeti. Mothe kingeti. No, I need to make it kingeti when they're having a bad hair day. Today is organized. Yes. Emma. Dio. Ine. Reure. Wakaude. Wakaude. Yes. Toi wakaude. Oh, ni muthuri. Ciretie ni mutumia. Ida wakaude. Ni matura njukanĩrĩrio na mutumia wake nyina wakaude. Uhoro megie addictions ciake. Bread diary. Very many couples always grapple with the issues of kamunyweso. Yes. Riu itha wa kaude ni mukamnyweso. Ni mukamnyweso. Maita maige muthuri ni wokoragwo wiki. We mwana ucio. Kero atiri muri nyua nginya na ariu aku. Ikoto nane wakorire riu. Atiri nduona no nyu ari anyu atende thikũ icio nyua kanini ugakurumana. Kotona nginya mwiri ni waregire. Ndeke ndogo etetia ganywe. Shana na mimi. Waragia oru muno. Na we muthuri nginya rorete matura nguru. Renge we ogirĩtio no onywe. Wa gĩthomo ũyũ. Ngere, he kirabu gĩa kuo igĩte ngaa ũkũnyuĩra ũkĩigua wĩru nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩranyua. Uwa kio nĩ makao mokanĩrĩire gĩthemba kĩu mũno. Na mũno makĩria rĩ. Uci ya alcohol kwa affect second parties rĩ. Ĩkoragwo you know by extension direct. Rĩu kĩrĩa kĩrakaragia mũno nyina akaundi rĩ. Nĩ atĩ nĩ mũndũ wa tũmĩtongi. O muthuri anyua njohi na akanyua thigara. Yes. Ina ni azikuda wega. Ura mutumia ni amura atiri. Keno nyua akatari yo nyua ko ni adu tondu yaku mundu aigua nginya tari tia gasi. Kamura kwenda. Mondia yaku. Isio nyua aga ta mefefe. Ai kogo yeto duara sio digwa sikeni affectari. Na isi thigara ciaku cirũragĩra mũndũ nginya matũri. Ere akinyuaga ndũrũ. Atĩrĩrĩ kũnyua kĩrĩa ndĩrenda. Ona ngĩkũhikia rĩ no ndĩracigucia. What am I saying? Ũranjĩra atĩa we?
ndio kiuthagira indo nyingi ona ni kaka watigire bangi ndogethie wera cibungirwo mune ndakinyua bangi tondu ikara miaka mugwanja mwirerio mwiri kana tanga vivie kwa kameme uga bwana yako ni munywaji wa bangi ore sinyuagira kuria nja gukore gwakwa irake nyura njane nie nawe no muhuthu mukino ya kaudi muthuri nake na mwari acong'i lera muhuthu yes no okire kwa uri angi mathitare makwa niiri ndukageria na gondo ore mara ya thina muno usinipimia raha na mutumia na uma shuguru ciake kuga ongiona guo kuma mugeni okunyua icio cie na nginya mbete ya mbete ni ireku oecio cikorona haigo ciena karing yes na mbete na nginya kieruhio hiki endo na mbete ni igire umuthi ri ukiona guo ni gukiuma muki tondu icio ni njui ndwikinya ona citiendagio guku kaona tande muthini ogo ena ciena nginya chwichi icio ni njui urikinyuaga imwe kiumia citigathire ciendaga kuhorania na ici cia minoga cia guku agatukania ici cia mahanguo bari yagenero ni mundu arehero rubagiti ru rwa ici cia goro ici cia white ni asi preservaga ria kwina rwenda kwenderia guoya especially athiete handu function-ini ri akamundie mwe he wakaude oi haya hey ukugucia cia makonjura ndukie muthi ici ti cia kunanwo muthi ona hata henjiri kuri itari yako hoya no ena cia kunanwo muthi ondo ni hangira minoga yake dengerai nduka imukira uria yes ane kurakia ndisi mukihuthagira ici citathiraga nuke heke ogeto gasi night kende toto ndukahia kahora riu ni kaunagwo na no makaunaga manunga ocio uro akorwo akaunite kwanja ingire ngari-ini yaku ni ukumwira ume uria gatararikaga matararikaga mbaki wake udire maraitania na muka undu ungiara thuretania no amucokie kwao tondu kuragite riri mugeni urokite oguo isi akaundiza very social person yari arata from all walks of life he murata wake mwarafu urayukite okumuotha tondu nimakiruta nake wira kuria English Point Marina ena nginya arata arafu yes aruta nake kuria English Point ke Marina kune gichwaine matukwasu ya tene yes ni asavandu kindu to dinner at the door yes area muthia mbothire mukanywira maini hau yes ni akoro ku as a handyman ni akiwe maundu mwarafu uyu oka kumucerera ri ni ayuka na goodies brenda ni amurehagira expensive scotch kanya mwangi kundanga kenyuo kamuhonokia thabari cia guthie mungetho hwaini yes akamurera scotch michuba tena yake na iri otana yakire murata wa biu acokara murehera nyamu cio citoriri Cuban cigars yes Cuban cigars ri ne thigara ciho chuma na uko Cuba ici ndugu ona ikinyuo thenema-ini iruta gitoko tari kibi na itiri raithi dire raithi nyamu icio itiri raithi tari we hingi yagucagio ni Obama igua imwe yauma kindu mita imwe
na ne ndungu ne ruku ni yauma goro. Yes. No le wisi ala hiyo tia mitai no sia athakira hau zisikiuga cietwore uga collection kiaga bagitiri to icio cietara bagitiri ni uga kindu ngiri 30. Yes. Neo ne mukalagia tondu ekira Godfather amegucio oguo ri ni ahana George Jones. Ona etaka the possum. Wakaude kana kana Shakinores roja sikusagio ni athungu. He is a cowboy Ndugu muno. Yes. Nigole maratania na mutumia yake wakauderi kwa nake marokete ko kuruta thumu mahetwo wira guku gwake mucii. Yes. Mrs nyina wakauderi akiururia indo cia mutheo oguo hure nguo ri aracemania na cigaire ku ici cia Cuba. Yes. Arakiana kiacio nemo gusagia thigara inyue togusagia kai manywe ici ndona ciana ciaku ogothuo fumathi ici akire njiri oya imukanyuire na ku akaude gukari aroria ira akaude kamori wakwa kauma igotire riakwa ria Cambrai ri riandikitwo Los Angeles ri ariboti kau ni ukonete urauga methogoto yuma hau imethogoto ha niene ne iria nake amekuruta thumu guku mathi kuguceria nako wa mane ngiri 90 ti 90 itu akire nyamo cia ngiri 90 ndararehirwo ni Abdul Swamadi yo gafa na tio Swamadi ule tolutagana ineki we nyamo siko anagia tale mauti mogothe Nuezi gasko tobacco leaves siga kujwa. Yes. Izio lewe izio ona nedakula seje pesa taizio. Yedi nake manya negathia kana kono gache tagathia. Naziara ciothe tumia ri akinya kuhiukiro to nake ni ahiukagirwo rehe miaka andu maikaranagia matietigiranaga tondu ndure othe ungika ri by now they know you are limit athiri rogotinda okendagenia ta ndemwari guoi ni ni okomudi ogucie Agi ya ure mundu athia kwendo nwaigwo rio arajariria no ndi muhundure kwao do ndure kolesia guto ne kwiagitie ona guto ne kuri marigitari meri wata gugu kwanyu na tani na laki acio mugunda arama kora matigitie ici igiri. Yes. Siga hey kwenda nyinyi mwana chide chine nene sko kama nyota ya munywa huku mwana chide kile kila iko na mukoya na mukamundia nienya nie mauti mogothe isi sieta kwa singa chuma kiumba isi tokyo na guko guogerea ruongororo guko dabibi sio ongerutaku nemage sithondekania uru Tigana me kafairias inge cia white yo new eyes nacio nejo ngine cio cia goro ya kigerirwo ngero ciake cigaci goro tha inyanya na 43 ai yo le idea endaga ideka oro cio no amukete now
Wakaundiri aroko icio arabangĩte akonyua nginya February nĩ hakanagia no gathiriri wena mũratina kũrĩa rũgongo gwoka mũndũ wĩna kĩndũ ta kĩJD kamũra makĩria rĩu nĩ amakagia rĩu iria ciake da ũnyua regular day nĩ ahakanagia kũrĩa aratĩyo agathi nayo akamundia ũguo rĩu nawe gĩtogo gĩtungwa kambia akeririkania matuko make in his heydays Eugene aidirana thũngũ rĩu nĩ magucagia cigar icio yes it is an expensive lifestyle tago Njuguna wa Lucy tago njĩranu wakameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njatagwo board chair Gathai Dennis Ngoni wa Thũita rakende tigĩtie ndagĩka kenda ndaigua akĩgweta Daina Daina is Diana Diana and most Dianas are predominantly beautiful yes rĩu rũgongo agetwo Daina korwo nĩ Daina Daina ĩrĩa tũĩ nĩ Toyota rori hoy ekebini jarie nĩ kũrĩ Daina nina nini rĩu ciũkĩte cia kĩrĩu ciũkĩte cia kĩrĩu gwĩtwo tũnina nini the small ones the small ones madabu Oshio Magua Kioi lovely one rwĩtagwo wa mamirarĩra yeni wakameme kayo ka mũingĩ arĩ thaa kenda na ndagĩka ĩmwe mwaũre haha na mohoro ma thaa kenda na mũkĩre ngeithi cia rĩrĩ cia mheshimiwa wakili Charles Thianga ira nĩ aragũthirwo kĩndũ gĩtagwo the OGW Order of the Grand Warrior nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri congratulations this guy is going places I tell you andũ nĩ ũkorwo graduate na Masters of Law nĩ ĩtagwo LLM Friday University of Nairobi that's cool well in hongera sana wakili Charles Thianga OGW yes baba tuthomoro mo kwenja lesiles because the original role ĩtagwo nyina wa hardcore wakameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara yes tagwo board chair Gathai Dennis Sekjeni Ngoni wa Thũita good afternoon in the afternoon evening yaje 10 yes thengiĩ nĩ gũcagũra kameme kayo ka mũingĩ ũgatũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya asante sana asante zaidi thaa kenda ĩna ndagĩka 27 na ndũmĩrĩri yaku nĩ tũramĩamũkĩra watwandĩkĩra SMS 20014 na Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook Ngoni wa Thũita official wema sana Mheshimiwa Ikonya amekusalimia sana nĩ ndamuona mũhiũ kwa Mheshimiwa Ikonya yes nĩ mũigura rũcinĩ gũkũ me baratha yes he is a brother of pressure in politics he is and very astute and shrewd yes yacokeria kaũndũ karĩa ko hĩndĩ aya tũrakombirie andũ tũthiaga kwara raini na wacaina tũgĩkomba yes aya tukiuge atĩa ithuĩ irio dogi mwalimu Mishori Joseph Jeboga aragĩcora portraits ya thigũkũ ena offers mwaki akĩrĩ wega atu wanachorwa visit his page na nĩ acoraga wega ta wega mũno yes nĩ acoraga mbica ĩkauma is multi-talented na nĩ paint work mũno yes nĩ acoraga wega yeah ndona mũndũ wĩtagwo John Boro listening from Limuru Dan Mokrino akiandĩtwo na lady wa Mathai kũrĩa Mweiga wonderful ũreterwo mahoya nĩ rĩrĩ Gĩkomba Business Community yes mena Thanksgiving prayers kũrĩa New Pumwani Road tarĩki 19 tarĩki 19 nĩ rĩ Sunday yes tarĩki nĩ Tuesday next week Tuesday next week kũrĩa New Pumwani Road Tuesday next week Gĩkomba Business Community nĩ mabangĩte mahoya ma Thanksgiving yes nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ wa 2023 nĩwe agũcokeria Ngai ngatho na kũiga maũndũ nginya ma mwaka ũyũ tũrorete mbere yake yes asante Alex wa jamii how are you nĩ wakubwa si tumemwona ako Naivasha
asalimike we are Montana Resort. Yes, agituga ithanirie ku Montana Resort yani onangiona muthuri ucio mwene ku witagwo Ndungu. Yes, amugeithie sana uri mutana na wikio muno. Yes, ni moja ikeye wima sana yani masana mora wa upendo ndamuona mitambo-ini alio kuria Nakuru City. Wonderful. Muthuri mwa taitwa ya the Mark Hotel alio kuwa wega. The Mark Hotel. Yes, uri aroiro ako wima sana. He's also a modern day entrepreneur that is impacting lives. Yani kalisi wa vista to ni mugeri hauri. Yes, na kinyenge ithi twangegerera ho ya kinyie yani mazaidi. Alex wa Jamii Pishori rais ya kuria Mwea. Ona Lydia wa Mathai na ke kuria Muiga Kieni. Sami nako yes, Kahawa West. Ona Elijah wa gari KDG 908B ne ya Karombu Sako. Yes, asante. Thank you Dongo Nyoro. Inaambiwa siku hizi anapendega biashara yetu hapa sana. Asante sana Dongo Nyoro. That philanthropist. The philanthropist with a very incredibly big heart. Salimika sana. Wema sana. Na ologeta Kai and Caro. Big shout out to Kai and Caro. Wema sana. Wako nginyandege ine go mona kiagatege na mekuiko ya mitokaya. Na ni atugwetanga gonake Kai and Caro, big shout out. Asante. Oh yes. Mustafa wa garari ga duka-ini. Maina jipondo ya kumakure kiria-ini mathioya. Leo kiria-ini mathioya. Limika sana. Na kama ukanyi wa soko huru Naivasha. Asante. Wonderful. Ndobere no tuguthi na mbere tugicingetagio tugithiaga na mbere. Tondu no nyingi no tuguthi tugiciroraga. Eni. Eure. You see, gutire kindu ki excitaga mundu, especially the male homo sapien, like machinery. The homo sapien. Watu jokia ku. You see, the classification is binomial nomenclature. Our classification is Homo sapiens. Yes, that is a modern man. Homo erectus, Homo habilis. But habilis. Kwani Kenya Pithecus. Eyo ni nguru. Kenya Pithecus is very old. Dryopithecus. Kenya Pithecus ituika neonekire kuria Lake Turukana. Yes, it's over 35 million years ago. Lake Rudolph. The Kenya Pithecus, the Cro-Magnon, yes, the Dryopithecus. Na evolution theory ya Charles Darwin ile. No akiga yero to mariga go nekiye to man go sia ko evolve. When did it stop? Just a theory. Eto no goria sigitweka andu. So the male Homo sapien, kemanisha boy child, it got very excited ni machinery. Muno. Yes. Muno. Ona kumwa mundu ekahiri. Ano yu andu makiwa hesi uma yakahiri akiri atia. Yori ile gari ni. Nikio matinda hau monete ke. Monete butoka. Na kaundu kau gatiuma ya mundu. Na mundu rume nake ri. Anang'ang'anaga na machini liwe na libado. Kabisa. Yes. Yu agukiro kire marume ne giati. Nikigari ure. Yes. Takugia kindu operation ne kirari tuhira nduri. Oigua mundu rume gwa. Erai. He has no clue. Tatiga. Tefu. Abai bokile. He's functionally clueless. Horumano ke muikia ndege-ini. Egu you fabo with it. Na ombe igua riera-ini. Nyamwero ni rakirite maguta. Derutu heho. Leunda that go-getter spirit landed him in some little bit of trouble. Kasini yake wito Edru. Edru ni akirega kwandikwa. Yes. Kwa sako. Yes. You wandikitwo in a sako. You are able to get asset financing very easily. Kuri staff packages kora was very friendly. Yes. If you work in the bank, ni akirega kunjorerwa kanyamoi.
agure mutokaya. Yes. Na nĩ wagũra mutokaya ri the natural trajectory wagũra ngari no mwaka wambe uthundie ke muciĩ rugongo. Yeni. Yes. Nyamu no mwaka yambe ikinye ku matha imenye ikinya ria kure gundu kuriku. And it is beautiful. I always do that myself as well. It's good. You gonna mutokea no mwaka ndwele nyina wake ni. Ona kwa jaru auhoeire. Yes. It's a good thing. Ona itapete gutwara kanitha ni nyamba gatwara nyina wake. Yes. Uga kaundu. Yes. Neni amarie kirathimo. Akere guo. Riu mundu agura mutokea ri. Kindu kia mbere thabari, you know, probably the third trip. Itathiete muno. Yes. Na nĩ kũringana ningĩ wagũra kĩ tondũ he mũnogo ũgũraga ũrĩa wakwenderia wa mwena wa thigĩcĩ gĩakwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ tũkwambata tondũ ningĩ nĩ ũru ugeterwo ũrathiĩ gĩcagi kũhaũra andũ na ngari na ekwamagĩra mburoti kĩng'ang'a-inĩ na andũ arĩa matarĩ magũra ngari ona nĩo mamĩaragĩrĩria ũru nĩ ngari cia nakũ Mikefe na mugi uguo ndarĩ agũra ndarĩ na mipango rĩu nĩ ngari ĩinamĩte ta ngui ĩrarĩa mahĩndĩ nĩ nduka cia ngari atoĩ kũrĩa ikoragwo nĩ ikĩgũragwo ona ndĩkĩgeretie ndaigua cemũkĩte mana aĩkorwo nĩ yambatire wa nduhu aĩkorwo nĩ akarĩmaga gĩkũi-rĩ we ndũrũ nĩ arakĩambatĩtie wandĩng'a wake we nĩ arakĩgũrĩte mũtĩ mũigũ Toyota ici cikoragwo Uber ciĩtagwo atĩa irĩkũ they say hey iho they say this one Kani tunini muno keo kana ga station wagon Ractis yes that one Ractis rakiwa leo no mwaka thondie Ractis diga kari koru yes no mwaka mitware kuri ogwo kone na kuri ogwo St Andrews turi nako nĩ kũraihu turi yes hau nĩ akwamba mĩũmbe irũri wega wena one muti muyu na akirete ki no ngari njerũ kaborarĩre yes ũmĩihũrie maguta urauga atia kaborarĩre iguthiĩra andũ maũndũ even unnecessary things kaborarĩre yes kana kĩratũ kĩiname kwanja urogũra ngari and it's what most people do dithemba yes ngari yo nĩ thiaga ta thaa ugona maguta nĩ mendio 400 yes na niwe ofa kuringia atataguo muno ata no yakona na ihenya nĩ gũkũringia mũthĩ ndo akona waswas ukaiya gũciara nakuo Burio wa niĩ nĩ ndaikara kia ndereba nĩ itũ ĩno kagĩtĩ kĩrahiũha koja eko family-inĩ nĩwe wa mbere kũgũra mũtoka yes it is not a small thing it is not na no kana kando mwa post social media because it is not a small thing post yes it is a family issue mwanagiana na ngari yo nĩ yambekaga na gathina ka overload ndigĩgĩtigwo nĩ ya ndegwa ogokai mwĩkue mũrĩ aika nĩkĩ ĩrarevia acio mathiĩ mbuti ndũrĩ twarĩte Ractis yake rũgongo rwa turi yes kũrĩa Molo tondũ nĩ arakĩhũrĩte roboti-rĩ nĩ aretereirwo nĩ kadelegation o kanini nĩ ũndũ wa water salute agũthaganwo ta ndege ndege rĩ rĩu ndege kĩanjia gũply a new route rĩu ũguo kũrahingũrirwo what do you call this is this Homa Bay yes they did an airport ndege ĩrĩa ĩrapply kũu ĩ ya mbere rĩ nĩ tũngagwo na maĩ mwena ũyũ noyũ mathima mwaki ĩkahũrwo kĩndũ gĩtagwo water salute yes ndonire nginya andũ aya bathi cia long distance nao nĩ marĩ kaũndũ kau bathi nĩ kũrũria no rĩu ĩkĩũra water salute na tũcuku
Diani eigira ruti akinya squad ya mbere no mwake gambie ne huru mai yes baba mtambo yoge ngoma Daparo nera andro nera geta iwo na what salute ne delegation and it is always a very powerful statement no do remember go ni mona nema I caution no mwe witu waruta anya munduka da jerindi dieni motemoigo takia matawa regi no modu abra kugora gari family ni haya ado hope hula sigino hula hutia chwichi haya ena ginya indicata side mira ine gai okay de nari da faro to no makimira netie ngoromuno na endururi da faro ra mura athiri tugethie ngoniere urenji kuria tukirieta yes da faro ra muthaitha muno ndururi kona kanjame gakari yaka ni dahutia mutemoigo yahutia mutemoigo ruo gutura na bika uhura konoka guthoru atotia ino ni no iwa kinya ndiraruruma tiriri kari hybrid hasa no ndafara ndongi otara sa ibe nduratwara yeki atiriri thiaga ketale kirasi ino ni auto jamio hanini twakwiriria haria mucie basiri negerera hau ara mugia you know a stubborn mind begets success adoraki yarura murathiri ikaria no menye uthi kahora ne gari ke automatic yes ya kura gari tora ukata ni mifomu to ikaragira yeki akire kyo giti tare kwaja nyohe bocipi gogo tutio haga ba hi rurire in a heated seat yes kanderuga mira aro asa gete kiu ne kiu haga nego makite we da faruri akure adi budekia ha ne akuranga ole afuti budeki ni ukura ino ginya gauge ni raruta wira ndari atwara ngari na functional fuel gauge ile gari dashboard neguo kila kitu you have to rely on memory and intelligence na guthikiriria yes da barore oria cocagira cia furore tiri no cia furore tiri haba wara ngeje cia kurogo hendo yaba kuito kaigwa yele kirevi una mwakora urangiririe yes ara galactic ri maronire mucie wao wahituka ta gubucia Dabalo! We Dabalo! Akiwala ge burekire. Ni marareke tireji yako. Mojura eko lelo. uko bahati ya mwathani yarakinyire ne kugia reconnection no au manera ugie ndari ona reji yao yoka ihenyo uo araragire ura menyerete kura kashefu we ne amaguta uhutagio hani ye ona ne ko ehete tuguta tuiganu idling riu agire yo iria avieta speed ya the muno ori aramikinyia ekere kire jirani 140
Ara ya liko lecho ni ara gake bureki. Yaro gamara bie. Dikeda na dikeda. Tuge kwa muthenya twirore Bogi ra ithu na ke maragu ase. Ake zobe tume tuhihie. Nuona ole waetia mokindori wa hawa pinji. Ona ng'ombe tiga yehere tangi kire muoyo. Eva que la foto vai. Da faro. Au que do que the maiden journey. Gari cio automatic na cio ri. Oikoto ya inena yo ri. Tia kuiga. Yes. Nyamuno nerwa iruga. Yes. Na no igwe ne gari jero. Yes. Very functional. No so cio the. Jora muai ko bwana kwa hivi. Ndataka itheka Joram. Alaiga mundu na ngari jero special icon wa mbere kumigura family ini. Wathie ruogo ngari yo ni spendaga time wega buroti. Wega. Ona ni mwendagirio mwe hau thiini. Yes. Kariu. Aya. Ngumenyerete na occupy. Kaitura riri arahuka riri. Tatiga. Neno ni yakirega iria cio kombori. Newe. Waigera na mutemuigu. Ndio ina Axela. Yes. Maguo nake wi hau ri. Akaroria kau athiri. Yandiketwo Dennis gana ya yote. Ibuku ne nyonecho. Ibuku ne ya muhiri goyu. Aguruka uri akoge very sweet. Mono. Yes. It feels beautiful. Oh yeah. Oyo tago kamwana wa Jeni. Oh yes. Oro tago Furora. From that incredible family. Yes. There were Jennies. There were Janes. No, kamwana wa Jeni nake ni aringira ndaki wega. Reke ngwire kwaja kumekunyari. Na ni mukunyi wa ngita. He brings the house down like nobody's business. Yes. This guy is no joke. No, he is not a joke. Wakwega. Kamwana wa Jeni. Oh yes. Oro letagwo Furora. Kwigangara. Yes. Mwaura ni oka na mohoro ma thaa 10. Yes, mwaus. Mwaura wa jiko na mohoro ma thaa 10. Na turacokereria na mbeca makiria haha Bibilia 9155. Count kameme. Twambe tuthomoro mohoro ni Mwaura. Ocio. Waka. Oh yes. Etagwo John D. Matthew. Oh yes. Reboro rwetagwo neyobokage ri bute. Oh yes. Kameme kayo kamwe Kwigangara jetagwo board chair Gathai Dennis. Jetagwo section koni watho ita. Roro ndena miaka karondo iterigite kuruigwa. Not very familiar to me, but your John D has a whole lot of no de medio ni ari nyimbo nyingi. Yes. Muno. Roro rwetagwo neyobokage ri bute. Oh yes. Bea cianjira kuruigwa 206. Rigo na jogua washira njui hari ari. Nafurahia sana. Anapendanga sana John D. Oh yes. Ai komina ndagika 26 ngatho nigo tuthikiriria haria hothe uri guku Kenya na kuraya na Kenya. Morena ni ukumuonete Morena Dylan. Guku Morena. Salimike sana. Ona Thoita aka Motherboard Kayole Junction. Wima sana. Kimwada wa Marigiti. Kusalimia sana. Nasalimika. Kiaiwa Naivasha. Yes. Don Huwa Uber Airways T. Shiro wa Uhuru Market, how are you? Oshene wa Korea Mugutha Spa via Beauty Spa, how are you? This afternoon. Shege Jesse no amuona. Shege ni damuona Shege Jesse. Na wa metie Korea na Rumoro County 019. Nick Jari, how are you? Na murwanyi na umete Canada. Yego kule mbaragitinda nake muno. That is good. No nake akirirutha. Akusigira akirirutha specifically. Akenyite murwanyi nake. Amunyite ugeni. Yeni. That's good. That's good. Oh yes. Jathi
wa iria nĩ ũmuonete ũmũthĩ gũkũ Njathi wa iria yaĩkindie mũno ndakoragwo mũkiri onire ma mamũmakia Ciro waku Bosidi aroria atĩrĩrĩ 26 nĩ mwahanokete ciana cia Jesũ ithuĩ nĩ tũtũirie kĩrĩgithiro ithaka wa Cross Insurance asante Cash Gishero how are you Jimmy Kirohe ũrĩa wa limousine yes lima sana iwe na leo and a Rolls Royce 6.7cc with a V12 engine Rolls Royce yes 6,700cc neandenehia engine and it has a V12 engine V12 yes na engine na gukira riu ya V8 ne ya petrol yeah of course yes you see the Goku got you know it's a V-shaped engine with 12 pistons cylinders they were not 12 iyo nĩ gũtengeria kĩirũri ena rũgongori nĩ gũkundĩra ũgĩkaua hinya agweta Rolls Royce ndaririkana mũthenya wa ira gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja he ngari ĩcokete kũhũthĩra kwĩ magongona Rolls Royce yana hau gatene we ĩrĩa ũthĩkatĩra nĩ Mr. Hickey Mayor na nĩ yatuthũrĩte skando kanjũ-inĩ ya Nairobi yatuthũrĩte wega yokire hĩndĩ ya Rũbia kana yarĩ ya hĩndĩ ya Rũbia Charles Rũbia rĩu Sakaja is riding on a scandalous vehicle very scandalous ndio nĩguo ũigua nginya mace ya mbunge ya kĩrĩa nĩ ĩrora the golden mace tena kwa yo kirimi how does a golden mace disappear ngari ĩtuĩkaga nĩ yagũrirwo mbia nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo citiakĩrĩ kuo gũkũ no ngari icio generally ciĩ goro nĩ kĩndũ kĩgoro nĩ kĩhotaga ku exaggerate tondũ na andũ aingĩ matiũĩ tũrĩ no yetagwo Bentley Bentayga rĩ gwĩciarania mũndũ ũrĩa njũĩ no ũmwe tu ũmĩrĩ etagwo mũthuri ũyũ wa designirie January eta mũnini wa Sonko Polycarp Igathe ũcio nowe njũĩ ũkorwo na Bentley Bentayga yes neo ndĩhingũkaga mũrango ũũ ĩhingũkaga ũngĩ ũgarie he has a Bentley okay no ũndũ Rolls Royce iyo nĩ tũkĩra kĩrũhĩ atwethere handũ bata nĩ tũtigĩre kĩro atĩ tũtikerwo nĩ tũgwĩkĩra kĩu irũri okay irũri no ũtengere nĩ ũgũtengeria 6,700cc akĩrĩ FH nĩyo nĩ FH wega biũ ũngĩigĩrĩra atĩ ũthi na nyuki no ũcoke nĩ mũcogi no iwe na engine ya V12 ũcoke nĩ ũndũ wa gũkena ũmĩkinyĩrĩrie rĩ nĩ okona gathuku ĩyo ndũngĩkĩrwo na ngiri igĩrĩ apana ngiri igĩrĩ ciũragĩra mũmero no yaltome gũthĩte ngiri igĩrĩ nĩ thiaga hakuhĩ na iku to ngiri igĩrĩ nĩ ũthiĩte wega biũ ĩno ngiri igĩrĩ ndĩraigua tarĩ ũndũ ngiri igĩrĩ ya Batafari Road nĩ ĩragwĩtia ĩgacokia tawa thaa 10:30 reke twambe tũkũririkanie tũrĩ na mbia ciaku mbeca tũranengereria hotani o mũndũ 300 nĩũndũ wa kũingĩra thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra pay bill ya 919155 akaunti ũgekĩra rĩtwa Kameme mbeca ũgekĩra ciringi 99 hau hena 300 mũhotani na bonus nĩ cia 70,000 kĩhanda 10:35 kwĩna bonus cia 70,000 harĩa 9155 account Kameme mbeca wĩkĩra 99 bob Magithuni Uncle John wa hianyu ndagithika good morning yake turai morning audio service ya ngari yo ehũthagĩra cigana cio Monica lake akiuga atĩrĩrĩ
Ngũrani ya ngari yo na G-touring yaku arĩ nĩ ĩrĩkũ? Kara harĩa nĩ ũkũheo handũ nĩ MC. Nĩ ũgwĩtwo. Twacokia ngatho rĩ. Rĩu rĩ. Mũthenya wa ira rĩ. Of course there was awards galore and confinement of state awards. Yes. Of course President gũkĩrĩ civilian awards ikiheana recognition. The awards, but there is a word I am looking for. Yes. Award of orders, decoration and medals. Those ones. Yes, made right show. Na kurio andu turonia makiheago midira. Cia ukiricognize bururi. Of course through the honors of His Excellency the President. Yes. Ni undu wa tungata wao kuri bururi. Yes. Turakiona good friend Muigai wa Njoroge ni aguthirwo. Is it the OGW? OGW. Yes. Order of the Golden Warrior. Yes. And of course the highest civilian award. Irakineirwo Kipyegon. Faith. Yes. Iyo ndine anagoro. Iyo ndine anagoro ugwo tondu kinya level ya inji heshi. Yes. Ndine anagoro ugwo. So if I am not wrong and I stand corrected, EGH ni kuhea priorities and some immunities to some level. If I'm not wrong. Na taru kwina magogona ta muthenya wa ira ri. Yes. You are invited. You are invited and your seat is reserved. Na wina giti reserved kuria. Yes. And I'm almost even imagining no hothire the VIP lounges cia airport. Ere wigikiro kia EGH. This is elder of the golden heart. The last time tuonire kineano yo yanetwo etate mundu wa Ainios. Eliud Kipchoge. Kuria Mambatha. Aria waterfront ya Mama Ngina. Yo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ti civilian ni aige makinya level ya kuheo ngogeo. One no mwaka weke undu riu outstanding. Urariria bururi on behalf of this country. Yes. He handu igite bururi uyu the global map. Yes. In whatever you do. Tu no ukorwo wi murimi wi gatu. Tobore nginya thoko ya kimabũrũri. Kana thundire kiundu. Exactly. Through mova mwa avocado kore thoko ya China, thoko ya India, ikondo riake niri tarikaga tugika makadirio ya budget. Ndio no heo EGH. Yes. Nikiheagwo mawaziri. Alayo mawaziri yakiheagwo. You know, there's politics there. Ologa matiangini ya miri. Matiangini ya miri. Even former CS Mutahi. Yes. ZGH. Na kuri maraheirwo. Thirikari yo no turi. Kuri maraheirwo ira. Yes. Na ni gazette notice yo ndirarora haha. Ndirona governor wa guku Nairobi Sakaje listini. Ya EGH. Na governor wa kuria Homa Bay Gladys Wanga. Magavana we maiganona awa Vinya Deti, General Francis Ogola ni munene wa Biraru. Yes. Na mawaziri hau kihiria Malonza. Ndona Ginya Kimani wa Icungu wa listini hau. Na Opio Ginya Opio Wandai. Opio Wandai. Akene akimiro EGH. Na mawaziri maiganona na anene kuria bunge. Oh yes. No Moses Kuria danakena no na ithuo tutiri akenu tondu mundu ucio no muthuru ucio no wa rugongo matina mwika wega na ni arauga ritwa rirariho Kuria arauga ni ndirakwirira haha ira hwaini maritwa ni maumaga. Yes. No magikinya list ni ya mwisho akorwo he maritwa makonye. Yes. Ndirakwirire oguo haha ira hwaini. Ogora zwekare MK ndirakonyirwo. Kuria nirauga ritwa rake ndirakonyirwo ndagika ya mwisho. Yes. To ni atigite eho. Yes. No le uri kuria ti mundu ningi wa ukimwo recognition ya muthemba ucio. Acha ndiona ni ndinona hau hena kihoto na meka muthuri ucio wega. Yes. Aikora macogu ni maraheo ri. Malonza ri. Yes. Ndirona gitumi gia kuima Kuria. Hapana.
hiyo sasa si sawa. Hiyo si sawa. Sifuna no tukiuge is politics. It's politics, that one is expected. No le uri. Case in government is a cabinet secretary. No, he's a ranking member in the ruling coalition. Absolutely. Matina mweka wega hau. Uzi ari omundu wenda kumuprovera ga point. No, politics is not very clean again. Isi gesi ya HSC sio tiana sio. Isi ole une. Anzozo gezo kimenya isi sio ndo iko shiwi. Ona president mwenyewe gimuria ndo ari na HSC damoi. Ona akene mari tware hagiro. Tato yo nani ameke bekite. HSC ona aria maleiro makiriganirwo nao. Riu matinu anja nĩ takiririkana ni HSC. Githae. Githae ni aririkanaga. No anja nĩ tindaririkana kundu heirwo HSC. Ona aria ni HSC. Hau atia. Oturike turi awikira yongona aroiru. No gari. Is it the HSC? No gari ni HSC? No, gari HSC. Lois Kim. Ni ari? Ni amae iwe yo. Wajane tia kineo. Tiwe githae. Wajane ti. Agana muigai ni ahetwo HSC. Riu ni ara upgrade yo ara heo GW. Ni akiwe kuingira thirikari ciothe. Ucio ni amenya ku. Ni amenya kurutira gakaraka mwaki. Ayo ro go igwa heo. Riu CP eto no. Yes. No kahora. Yes. No HSC. HSC no ta kuorwo ruhihara beini. Yaru hani. No kaundu. No recognition we. No recognition. You know it goes in your CV, in your curriculum vitae, in your resume. You kwandika how you have a title to your name. Yes. Na kuria thingira kwi no nduri. No witwo. Okay, what do you do with that award? No turiria ria mahetwo. Ni ugia agpo. Acha. Ai koni uhitukitie miaka ri. Yes. We na agpo ni muranitwo. No sawa. No sawa. No how Moses ndi akwenda arorwo. Mheshimiwa siasa lisnia heirwo we. Let me check the list again. Ona ma minister maigano na hau. Amo gatoke mwe turarutio na macogu ginya chiru wa thitima. Ewu ni agira konyirwo mutha gikonyo. Na kumicheho. Akarinjeru. Lido walo. Ndiro risi. Kana hetwo tene. Bana sidani yako naye. Hakuwa waziri hapo awali. Ndirake muona list inde. No yao kimenya mena MK ire. Rinturie ho. Mithika. Amatagie ho governor wa Kiambu. Ai ndirona risi. Ayuko. No kwa maragitigirwo ni magakeho hindi wenge matigakeho othe hamwe. Acha. No, I'm just trying to be positive. Kana hii mara ndoru. Ohoro ucio watiga kuneneha maheru ho in a pedestrian way. But you see ishi here na on Jamhuri Day. But specifically on Independence Day. Yes. Riu aganeta magweterera Jamhuri ye wengi. Oithwe uneki eswe kietu tiheo ona gatu. Gatonya ni ari kindu. Arutete ku. Ona gatonye. Ogo ti mundu we HSC. Otire. Ona wa ngojiri. Ona wa kirumba. Na niwe wone kana atakwiririe.
Iwahianyu. Ngwengwengweri. No na muithirania ni aguthirwo HSC. Waithira. Yes. Wazire woko totorere. Watho mundu kweoka OGW. Tona muigai ucio mwahe nithio tumuhuragira. Galoi alipewa kitu. Akupeo. Huyu anavaa galiwe kakitu. Akupewa hata agaliwe kakitu. Wakati huo mwingine. Maikore maraheire awija wa mafuete reri. Watia mahegaruia. Yes. Gacia ngende. Mwoni list yo nikuneneha. Ningi nikurabatara list ya hindi wengi. Yes. Tondress yo na ni uhuthurizwa yakwa ni gukonywa. Murakonya nä irio na mutha. Yes. Geterei mwaka ucio ngi. Aya. Thaa 13:43. Aya. Hata wewe jina yako ilikonywo. Nikukonywo ilikuwa. Ulikonywo kwa list. Utingikora tende ya gitutio niyo na gatui. Ritare kuragire ona matingira keire gatonye. No gatonye no marituirwo no komune. No kuria ndiroria atiriri. Machogu angihewa atia kuria imwo. You know, this is where I'm coming from. What is the criteria? I think more nimezofatia tuhakanie na siasa. Yes. Ko Malonza ni munengere. Malonza heo. Yes. Machogu heo. Yes. Kuria na arisi matigwoja. This is some of the biggest brains from the slopes. Anyway. Hapo. Hapo. Ni hapo. Ne wona jogu ajoroge ni amiri. HSC. Jogu ni ali HSC. Kire mwega. Kaidike. Ekure gwa cinema. Yes. Sibu haikoja hali. Wewe sasa unafanya siasa. Hiyo ni siasa. Hiyo sasa it is politics. It is politics at play. Sifuna wewe ndio raki understand politics. No, he was not politically correct. He was not politically correct. No, Pio Wandai akiriho. Although ndio raki understand Pio Wandai akiri na gite kuria bunge. He's not a hardliner. No, Pio is a minority leader. But it's not Sifuna. There's Sifuna. The name Sifuna. Senator Nairobi. That one has to be. There has to be some political alignment. DJJ. On the Kamama jukebox. DJJ. Oh, yes. Botukania modaka mono. It's always a breath of fresh air. Oh, yes. Jukebox. Goko nego akameme kayo kamu igitoke garaje tagwo board chair gatha ya Dennis. This is Jen goni watho ita. Wednesday tariki 13 mweri wa Disemba mwaka wa 2023. Kwigangara. Tusire 14. Tusire 14 niguo kwiragwo irorire kati. Iro ide kabata kana ikogwa. Itare uri ngireti undu riekire. Tia cenjirie. Yes. Kana uri agoire na ciringi. Acha tia cenjirie. Tia cenjirie. Gandithro ndithono yagoire kidogo. Yes. Erosion niguo ipra. Kugwa ndakurire kugwa na ciringi na ciringi. Yes. Kuongerera taru ndithoro nire gakuongererwo na kibao nga. Kibao kihorerete ki. Rucio ndikio kana ni kuongerera kana ni kuguithia. No turakeigua. Yes. Thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. Bei no gũikũrũka. No kugwa.
crude oil bar and what have you. Yes. Katugeterere rucio. Ndakurire ipura matukithia mataniriire. Mukamenya mukwara huka mukure thogora mweru kwa batirira. Aiko videmo ina nduthu. Ndawageithio ndiriri. Nderefata conductors gari cia NTK Sacco na KST Sacco. Ageithio sana ni Njuguna wa Recho wa Githumu. Uria Kandara, asante sana. Imesalimika sana. Irene Wawesh, it is her birthday today. Oh, Irene Wawesh. Happy birthday, Irene Wawesh. Happy birthday. Enjoy, you are celebrated. Oh yes. Happy birthday. Oh yes. Jibambe. The Dawn. Yakugeithia muno. Oh, the Dawn. Oh yes. Areo kuo. Rugongo ugire aratwitari. Ni atubangire wega. Organize kiundu kou. Yes. Auzekana kwena shira we High Court wakurugamia epura kuma gucenjia thora maguta. Gatoke hoke. Yes. Anyway, reka tweterere rucio. Wacha tugoje tuone. Ngoja kesho. Judge Kuria, how are you? I am working with your missed calls. I know that. Niyo nigethi mwegethi otheri. Jana na missed calls yaku nego kwareria ndauma. Yes. Paul wa gasi kirigiti ya kugeithia. Jora mwage koba ni ukumuonete. Ako huku. Azalemeke sana. Bidan the detective. Ako wima. Ako huku. Yes. Au gareide kaisi na sia Jesu. Yadageide kabine. Asante sana. Ele Wambo asante pia. Oh yes. No wageide ni muthuri ura murata witu witagwo Mucina wa kuria Ruiru. Mucina. Oh, Mucina. Mucina. Yes. Wima sana. Yes. Joke Kanyinge. Na ke wataalamu Ruiru wataalam. Salimike sana. Wima sana. Angiona wa Maria haure. Amugeithie muno kona ke hau wataalam. Yes. Wima sana Gateyo Rogondi. Guku. Ndirogeithie muno ni thuku wakura the Green Ridge State Mugutha. Ndageithie ka thuku. Anyway na Karano na engineer Jesse wa Nurani na Joroge Damani wa Sola. Yes. Ndageithie ka muno. Irene Rock. Asante pia. Oh yes. Yeah. Mtetezi wa Nyeri niguheire ciake. Au atia. No geithio muthe ndai na haro. Asalimike sana mtetezi wa Nyeri. Yani na mshipi wa Matara Sacco. Asante pia. James Baria. Kusalimia kijana weka kabro mzuri. Yes. Wima sana. Kalisi muhudumu. How are you? Jonjore. Yes. Na wamukire ngaithinge kuma kuria Athi River. Haria Turquoise Spa. Haria maguta-ine ma Total. Yes. Haria Athi River. Arau nero JKM kikuja hapa wena office ya nyusia mundu renda steam bath kwenjwo manicure pedicure sauna. Yes. Ona massage. Ona maule mega magwiturira gucokeria mwiri ki mucokeria mwiri ngatho mwiri wethaga ukamwe wakahora na hot stool. Yes. Ne karo watu madumiriri iyo ikara atwambatana ha tigoni aria the Kenmere. Yes. Kenmere. Ndo matuka uru wega muno. There. Mucina wa Q-Mist Mineral Water. Okire mwega muthuri. Geithe ko ringi muthuri. How are you, sir? How do you do? Muthuri mutiku philanthropist. Seasoned entrepreneur. Muthuri mu magaragu. Frequent flyer. Okire mwega ala. Ne wageithe ko ringi. Igaithira. Munene kare ndiragwa ni tariki 13 December. Neguo baba itu. Na munene tumiaga otuonagia twa kuma nja wa bururi. Twageria go keep up undu ucio gaturituhira. Ondu ucio marasi ateire. Gekimauthe ana gekiganwo guku andu-ini. Mathira ndathie nduka ukirora ri. Ndaugire he nitakuja. Wacha nikuje kesho. Leo ni akigeithike muthuri ucio murata waitu.
Hiyo ni kanyinge wana Ziggy Sako. Nimesalimika sana. Yes. Oi, mutitie kuweta maguta. No nginya tukaririkana rũnjĩrĩ mweri 14. Wega. Epuria ndĩkiraga ũguo gatũhithũkĩra. Nĩguo. Ũkarigwo woi orĩ ndĩrabangĩte thabarĩ. It's good to keep people on notice. Maguta mena goro piu. Moru. No kuma rĩrĩa maguta makinyirie kwanja ciringi 200. Yes. It's not cheap. Nginya matawa. Mena goro. Nginya maguta atawa. Maguta nĩ magĩire goro bũrũri ũyũ. Ole ure. Tufinyeje? Siyui. Asa sisi kukatubile kulivyo. Mudalira getirendi why social media no muthiru chini. I don't know how credible that is. He jirani urato nyanyire. Yes. Arauga jirani yuko kwa giza. Okwenda kuani ando atanganyika. Ekatore tukandwa guthekerwo nginya ndio tuligaine. Wale wa Kenya wasiwaambie lolote. Tunapozungumza hivi sasa sisi tunasikiza Wasafi, wale wako kwenye giza totoro. Inchi mzima. Tangia na manga. Stima ziko hapa. Stima zimefika Longido. Betara vajirani vaito matirio. Mautu nyanya muno. Wapo kwenye giza wale. Hata vitu vao vimenyamaza. Kadeti ya taifa leo muthiri. Yes. Headline umariri. Yes. Majirani watu hepa. Lakini hata hawa pia wache jokes. Kama tindage tukira mabura manene. Na no wega. Ona no marigi ondu. Ni marigi ondu kwao. Tuwirorere. Yes. Ile ndio taifa leo yandikite majirani watu hepa. Na nitakwirana. No, ndio kuya ka ondu aka eta watia wasiri wa Kegina. Professor Njuguna. Yes. Ha Professor Njuguna raugire bururi-ini muharure. Pronouncement yo no tume nginya majirani matuhepe. Twende maramenya moka huko nimeko gatagati ka mino nimeko atiriri. Nengera Kariuki Meri atengerere iria huko gutirio nake. Oi. Ya malaika yugo marona reu. Uka huko ne kwihotha kuingi. Nimeuthie garama. No mafati momnye ithu tu ukagiriria na ihenya. Yes. Ithuĩ na igũo wĩra wanyita moko ri. Yes. Nĩ tũrĩmaga na tũkarĩma kũndũ kũnene. Kwarahuka nĩ twarahukaga na ihenya. Koguo na ihinda rĩrĩ mũratũ noguo tũtariĩ. Ciana cia Ngai. Nginya Kongo ũrĩa tũrateithĩtie na jeshi. Inatukĩra. Aya. No twĩcokereria. Yes. Tũtigũtũra thĩ. Akorora ũguo mwathe nake no rakiugire rĩu gũkũ nĩ gũtuĩka visa free. Haule. Gwĩciria nĩ arabatara very heavy regulation. Hau. Kona thaa ici na nĩ gũkoragwo visa. Nĩ ũkoraga he andũ gũkũ origagwo yala. See, arĩa gĩtũmi gĩa gwĩkĩra mĩgĩko ona gwaku harĩa gĩtũmi gĩa kũiriga na ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe ũirigũre gwaku uge rĩu anybody can enter from anywhere. Gwĩciria hau rĩ. Well, I do not think the president meant bad, but the arĩa mekũrutithia ũhoro ũcio wĩra rĩ harorwo wega muno tondu wa riri. You see, for one, taru nĩ tugaga gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ mawĩra. Ona bũrũri ithuĩ ta bũrũri ũrĩa twatara andũ anja rĩ tũtihũnĩte kũhe andũ population ĩrĩa ĩgũkũ ya Kenya mawĩra. Rĩu ningĩ twahingũra mĩhaka rĩ, and you see kaũndũ kau nĩ gakoretwo wega gĩgĩthegea for quite some time. Andũ nĩ mekuma mabũrũri marĩa marigainie tũrigainie ratha. They will come here, they will
very cheap labor. Yes. And those stretch our resources. Yes. That's go thora ageni. Yes. We are just being cautious. Ndona ona gwakugwa kure. He andu mangiuka ku nginyo mathethuro mori atiriri. Murainukaga ri. Anyway. Hau nä hagå batara gå thå rimwo tondå no nä ona kä å ria kä rä a njå ragia as a person nä rä rä ithuä twahingå ra mä aka itå rä arä angä tå rigainä nä mahingå ra nä maratå hingå rä ra acio tå ramå kä ra rä tå kamå kä rwo å guo twathi kwao ithuä nä twamahingå rä ra okorwo nä matå hingå rä ire hakä rorwo Alukia ndugu kumoka oku huthu muno na we guthie kuwao ona kwanjia biashara tithege. That is the question. Ithuĩ nĩ twahingũra gwitũ o arĩa twahingũrĩra rĩ nĩ matũhingũrĩire kwao. Yes. And this is not a xenophobic connotation. It's just a concern. It's just, no, we have to be concerned as Kenyans. Yes. Aiko tutindo tohota guthondeka mawira ma gũtũigana ithuĩ ta Kenya rĩ nĩ rĩrĩa twahingũra mĩhaka anybody can come. Oh yes. Gatweterere maiko mine mwana fota wanu Sam Kenothia wa Kiambogo Lesles. This is called Jerry. Yes. Jerry. No Kenothia ni alitohagia mĩario rwĩmbo. No. Actually 90% of his songs are this song. Ati Bairetu ndane yarigire nĩ yao nĩ yake kana nĩ ya mũiru ũyũ wake kana nĩ ya mũborithi kũnyanyania mũndũ mũthuri ũngĩ mũiru nĩkĩ kũmwaga gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaia Dennis gũca Jen Goni wa Thũita thinacara rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 9 rũrũ nĩ rwa Timo na Mbũrũ waheri na wendo waku kameme kayũ ka mũingĩ rwatũkinyĩria 11 na ndagĩka 59 thinacara yatigia sekondi 25 rwĩmbo rũngĩ rũkoragwo na sentence ya taito ya rwĩmbo rũu kwaheri na wendo cia waku bye mama wakegia is bakegia yes oro nä rwa Timo na tani andå matiatiganaga oro going to have to be ceremonious and grandiose kwaheri na hiyo pesi yako izitaki kwenda huko sifikiria ati nitakuvua vile umeniwacha ya thinacara nĩ ciarũgama aigua bena baratonio ngĩritũ kwa mwana ũrĩa ũngĩ akĩaria na andũ acio a rũgũrũ arĩa marehaga macira redio-inĩ sinilikukatasha sikutaki ũgakorwo ũngĩaria ũndũ ta ũcio no wage customer nĩ ũkwaga aya Wangũi oka na mohoro ma thinacara mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira mũthenya wa ũmũthĩ yes jamania rũciũ same time Jen Goni wa Thũita board chair Gathaia Dennis is loading